Ũndũ ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya waki wa nyũmba ya Has Property, na Sakina Hassan Ali niwe mũtabarĩri mũnene wa ũthuthuria ũyũ, na aroiga mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Karen na Lavington nĩyo ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩrwo mũno. Developers have in turn reacted to this investor interest by supplying units for the rental market. Today, 1 to 3 bedroom apartments account for 52.4% of the properties on the rental market. Sakina na gũtaria ũguo augĩte mĩena ĩrĩa ĩkoretwo ĩyũkĩrĩirie mũno na mathogora mega ma mĩgũnda na nyũmba nĩ hamwe na Eastleigh na Muthaiga, gũkũ nakuo mĩena ya Upper Hill na Kileleshwa ĩkĩongerereka na mithi. It reaches a place where it suddenly becomes attractive again because of the price that it's at, and then investors move back into that suburb. So initially, because it had inflated so much, they had held off on it, and the minute it started dropping, it reached a level where it became attractive again. So everyone now is moving back into the suburb to buy land there. Ningĩ mathogora ma nyũmba cia gũkomborithio kuma mĩena ya Eastleigh no monekete gũkorwo makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na mĩena ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkururĩtie ta Lang'ata na Kitusuru. But when the price reaches a place where it's very stable, then they know if they sell now, there won't be seller's remorse for 5 to 10 years because the prices aren't going up, which is making people release this land now into the market because prices have been stable for some time. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kũringana na riboti ĩno, mathogora ma mĩgũnda makoretwo makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene kũrũga thogora wa nyũmba ũrĩa wonekete gũkorwo ũtindiarĩte.